Aikari a cokereria arĩa meyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka maugĩte ngari mũthemba wa Prado ĩrĩa ĩrerĩkana ĩgũkuĩte mbeca irekwĩrwo nĩ cia gũtũmĩka gĩthurano-inĩ kĩa Olkalau mũkawa-inĩ ũmwe ũrĩ mwena ũcio ĩgĩire na mũtino thutha wa kũhĩngĩcana na rori ĩmwe ya kambĩni ya mwohwo wa kĩama kĩa DCP na thutha wa mũingĩ gũteithia arĩa mauma thĩinĩ macokire kũmagarũrũka na mambĩrĩria kũmahũra. Rĩrĩa twathiĩ gũteithia andũ acio magũa twakora he mũndũ ũkuohetwo na bengo kũhũragwo na he rori gũtengeretio thutha. Rĩrĩa twathiĩ gũteithia na ithuĩ twanjia kũhũrwo na marithathi. Andũ a nduthi arĩa maikaraga haha nĩho makuagĩra, nduthi ciao ciahũrwo na ciathũkangio. Ona ndereba ũcio mũndũ ũcio wakuo tũtiĩ nginya kũrĩa atwarwo kana nĩ oragwo. Tunauliza President, tulikukosea nini kama wana Kenya? Tulikuchagua kwa kukupenda, lakini umeamua kutuua mahali popote unatupata. Gari inaanguka, tunaenda kuokoa vijana, mmoja anawekwa kwa boot, amepigwa hata hatujui kama amekufa, alafu tunapigwa. Jamaa kwa hapa ameumizwa kidole, ndio hii ndio kidole amepigwa na polisi. Alikuwa anaua ndugu yake. Alikuwa anataka kuua ndugu yake. Kwa kichwa huyu akakiga mti. Serikali ijue hata kama watawin this election, hata kama watawin 2027, kuna siku watatoka kwa mamlaka. Andũ angĩ mauma ngari-inĩ ingĩ igĩrĩ cirĩ na namba hithanie na ĩmwe ĩtarĩ na namba macokire gwĩkinyia kuma Olkalau mehithanĩtie ũthiũ na manjĩrĩria kũrathũkia mĩcinga igũrũ makĩhũraga mũingĩ, kũrĩa ona mwandĩki ũmwe wa mohoro atũngirio kĩagagio nĩo. Wakaanza kutufuata. Wanatarget ndugu yangu sababu waliona anaongea na simu na yeye anashindaka na simu sababu yeye ni kasisi. Sasa wakati wanakuja kumgonga na mti ndio niliblock ile mti ikaniumiza hapa na mabega inaniuma. Tukaanza kukimbia, watu wakawa wengi ndio wakaanza kutoroka. Baadaye wakati wameona tumekuwa wengi wakashuti juu wakitufukuza. Sasa hivi wamekuja wameharibu pikipiki zote za hapa. Wameziuliza nini? Ni gari yao ilianguka na tulikuwa tumeenda kuwasaidia. Brada zote zilikuwa zimejaa kwa barabara, zilikuwa zimefunga hizo pesa. Wakatoroka wakaingisha hizo magari kwa jirani. Na huyo jamaa mwenye alikuwa amefungwa. Sasa hii hatujui mahali yako. Andũ atatũ nĩ magĩire na nguraro hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu, mũingĩ ũkĩmenereria ũteti wa mbara ũrĩa rĩu ũtambĩte nginyagia mwena wa Girigiri, kuona nĩ kũrĩ mĩcemanio ya kĩũteti ĩratabanĩrio mwena ũcio ĩkonainie na gĩthurano kĩa Olkalau. Wamekimbizana, wamejifunika, wamevaa mamask, wamebeba kitu macho peke yake. Hakuna pahali pengine wanaonekana na hawana uniform, wamevaa tu kama raia, lakini wako na hizo gari za black, gari kubwa, na walitoka kwa mkutano ya UDA. Mimi niliona hizo gari kwenye zilitoka kwa hiyo mkutano ya UDA. Gũkĩrĩ ũguo mĩahũ ngũrani no ĩthiĩte na mbere na gũtambia kambĩni ciao mwena wa Olkalau. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.